Itora-inĩ rĩa Eastleigh gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe Nairobi nĩ mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi arĩa macũngĩrĩirie kũtharara kwa wonjoria na mĩbango ya ũkui kwa ihinda makĩthingatia kĩboto kĩa Melkizedek Mwangi ũrĩa thutha wa kũra kwa ihinda rĩa thikũ 4 marakorire mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Mwangi tũrutithanĩtie wĩra kuma o tene tũtũrĩte wa irima rĩmwe no ithuĩ twamenyire nĩ ora wa kana na wakana nĩguo mũtumia wake okire agĩtwĩra ndonete Mwangi kũ ndanainũka tũkĩmwĩra tũtimuonete na ithuĩ stage ndainũka tũmenyire kana nĩ athiĩte wĩ hau nĩho twambĩrĩirie gwetha Mwangi. Mwangi ndararĩ na ũru na mũndũ na Mwangi arĩ na ũrũmwe na andũ nĩkĩrona nginya andũ aingĩ me haha ũguo nĩ ũndũ wa Mwangi. Thutha wa kũbinga wĩra mũthĩ wa aramithi kiumia kĩbĩtũku, Mwangi ndarokire wĩra mũthenya wa Jumaa na ota mũtugo atwarithia a nduthi makĩanjia kũrania kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmuonete na thikũ 2 thutha-inĩ ũcio makĩanjia kwethana nake. Rĩu nĩkĩo kĩratũma twĩcirĩrie Mwangi nĩ kũragwo ũragirwo tondũ kinya mwĩrĩ wake woirwo na nduma. Gũtirĩ ũthuthuria wekirwo wa mwĩrĩ ũkĩoywo woirwo na nduma kĩroko tũtiamenyire tondũ tukuagira hakuĩ na harĩa kĩũndũ kĩu kĩahanĩkire. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũma tũgĩe na wasiwasi tũkona Mwangi either nĩ kũragwo ũragirwo kana kũrĩ ũndũ ũrahithĩrĩrwo na nĩguo tũrenda tuone kĩhoto kĩa Mwangi. Ngĩona ndanambũrĩra thimũ nĩ gwatuka Saturday ningĩ ngĩramũka ngĩũka ava ngĩũrio best yake kana nĩ mwonu Mwangi ambĩra Mwangi matiga nake o Thursday ndona Mwangi rĩngĩ ũrĩbona tukanĩrwo Mwangi wakwa angĩkorwo. Bamĩrĩ ya Mwangi ĩiyũrĩtwo nĩ maithori na kĩgirĩko yugĩte nĩ worarĩ mwĩboko wa bamĩrĩ ithe akiuga ona nduthi ĩyo ararutaga wĩra nayo amũgũrĩire nĩguo eyandandũre kĩmũbuko na abote gũtungata mũtumia na ciana. Nĩ arathĩnjirwo ũngĩonaga no rĩrĩa arathĩnjirwo mbaru ciothe nĩ iraunĩkĩte na mũtwe ararĩ na irima na spinal cord nĩ araunĩkĩte na kaunĩka kũgũrũ kũmaanisha kũu abatire itoĩ kana nĩ gũikia ikirio nĩ kĩhoto gĩake tũrenda kũmenya no nĩ kĩekaga building ĩyo tondũ building ĩyo nĩ ĩroneka ndĩikaragwo nĩ gwakwa ĩrakwo. Ndina kuua wĩ wa kawaida tondũ no nyende kũmenya mwana wakwa ararĩ gwĩka atĩa building tondũ wa mbere nĩ wa pikipiki na kũu araicĩte tondũ mũthigari nĩ aranyonerio araicire we na magũrũ make erĩ nĩwe mwene we yambatirie athiĩte gwĩka kuo atĩa. No ũndũ ũngĩhota kuuga tondũ niĩ ndĩrarĩ hau nginya agĩkwo postmortem ũrĩa akuĩte nĩ kuoyetwo agaikio kuma ngoroba igũrũ agaikio thĩ itoĩ ũrĩa gwathiĩte niĩ arĩa mamwĩtĩire wĩra gũkũ ndĩigua ndĩna ruo na ndirahotanie nĩ atĩ ona ndirona toro. Nyũmba-inĩ ĩno nĩ ũkũratuĩka mwĩrĩ wa Mwangi warogotirwo mũiria ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, ũndũ ũrĩa umĩrĩte ciũria cia nĩ atĩa mũndũrũme ũyũ ekaga mwako-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na ta ũrĩa matarĩirio nĩ maobithaa ma borithi a ceceni ya Pangani. Mwangi ti accident nĩ gĩkuũ gĩkĩtwo nĩ mũndũ, koguo no twende thirikari kũgerera SACCOS na kũgerera atongoria arĩa megũkwa nduthi matũteithĩrĩrie tuone kĩhoto kĩa Mwangi na family yao. Tumezungukwa na vituo mingi sana ya serikali. Kuna Pumwani, Pangani, Airbase na wanazunguka. Kwa hivyo vitu kama hii kuna CCTV, kuna everything. Tunaomba ichunguzwe na haki ipatikane kwa huyu kijana mdogo anaitwa Mwangi. Atwarithia a nduthi maugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa gũkuo ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ na rĩu marenda bonge cia ũgitĩri ibanyũke kũmabe ũgitĩri. Tũratũma message kũrĩ national security marore ũhoro wa Eastleigh tondũ waga kũrorwo thaa ici in future nĩ ũkauma beyond kũrĩ ithuĩ ũthiĩ to the eyes kana kũrĩ ears ya international community. Bamĩrĩ ya mwanake ũyũ na arĩa mararutithanagia wĩra bakuhĩ mugĩte ona gũtuĩka muoyo wa Mwangi ũtingĩcoka ngoro ciao ikaborera o rĩrĩa kĩboto gĩake gĩkathingatio. Kwa ihinda rĩa thikũ 5 iria Melkizedek Mwangi atakoretwo akĩonekana thĩinĩ wa irima rĩa nduthi rĩrĩa arakuagĩra Eastleigh, bamĩrĩ na arata o ũndũ ũmwe na arĩa mararutithanagia nao wĩra nĩ kĩboto maroria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ta ici itinecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Eastleigh gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.